Minister wa githomo Ezekiel Machogu athiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ university kana college yagĩrĩirwo nĩ kwaga kuoya mũrutwo o wothe nĩ wagi wa mbeca cia bithi. And no Kenyan student will lack or miss to join the university because of the mere fact that he or she was not able to raise the required amount of school fees. Gũkinyĩria rĩu arutwo 238 nĩo maikĩtie ihoya rĩa kũhũrwo njeki marĩhi-inĩ ma bithi na kũheo ngombo cia gĩthomo, nao arutwo 269 nĩ marĩkĩtie kũhetũkio kwamũkĩra ũteithio wa thirikari kũringana na mabataro mao. We have now done the analysis and we have gotten the figures which we have been able to share with the National Treasury so that they prepare for the funding requirement. Mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna thirikari yamũrĩte ciringi bilioni 50.1 kũrĩ arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ cia kothi cia moko. Naguo mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ thirikari ĩkĩrekereria ciringi bilioni 8.4 kũrĩ university cia mũingĩ na milioni 441 kũrĩ arutwo university-inĩ kĩũmbe, gũkũ nakuo bilioni 1.3 igĩthiĩ kũrĩ arutwo arĩa marathiĩ na mbere na mathomo ma kothi cia moko. Minister Machogu augĩte gatagatĩ-inĩ ka mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ nginya rĩu thirikari ĩhotete kũrekereria ciringi bilioni 67 kũrĩ thukuru cia sekondari na cia mũthingi, kũrĩa ciringi bilioni 7.9 irekereirio kũrĩ thukuru cia mũthingi gũtangĩkĩra arutwo milioni 9. Nacio thukuru kana irathi cia junior secondary thirikari icihete ciringi bilioni 14.7 kũrũgamĩrĩra arutwo milioni 1. Gũkũ nakuo thukuru cia secondary ikiamũkĩra ciringi bilioni 44.4 gũtangĩkĩra arutwo milioni 3.7 arĩa marĩ thukuru-inĩ cia kũinũkwo. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Ngari Maria wa Mũigana.